Nĩ arĩmi a makandamia na arĩa magĩte na mũcemanio mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makiuga atĩ mawatho marĩa maragathĩkĩrwo nĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa AFA rwa gũkoragwo makĩgiria wendia wa makandamia matarĩ makonyore nĩ watho ũrakorwo ũkĩhatĩrĩria mũrĩmi. Ona thutha wa thirikari kũhingũra thoko ya wendia wa ngandamia arĩmi mathiĩte ona mbere na kũhatĩrĩrĩka magĩtetia kũhingũrĩrwo kwa imwe cia kambuni cia kũgũra makandamia maya na iria ingĩ cia nja wa bũrũri igakorwo itarĩ na marũa ma kũgũra. No thirikari nĩ yekĩrire watho wa section 43 ya kũgiria mũndũ ũrĩa wothe ũngĩhota gũka kũgũra ngandamia oke kũrĩ arĩmi. Ithuĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ ta arĩmi, ithuĩ tũtirenda kũmenya kana ngandamia nĩ iroragwo kana nĩ irarutwo makore kana nĩ ndũĩ, ithuĩ mũrĩmi wa kawaida tũrenda kũigua atĩ investor wothe kana mũgũri wothe wa makandamia nĩ aheo rũtha nĩ thirikari nĩgetha oke agũrĩre arĩmi a makandamia na thogora ũrĩa wothe angĩhota gũtũgũrĩra. No rĩu kwagĩire watho wa kuga atĩ no nginya ngandamia ciũragwo ikiuma Kenya na ithuĩ ta arĩmi ti ithuĩ tũrateithĩka. No andũ arĩa mateithĩkaga nĩ andũ arĩa mokaga kũhinyĩrĩria arĩmi mĩgũnda-inĩ na gũtwĩkĩra mawatho. Arĩmi makiuga atĩ rĩrĩa thoko ĩkoragwo ĩkĩhingwo makandamia maingĩ nĩ marathũkĩra mĩgũnda-inĩ na gũtiga mũrĩmi atarĩ na mwene. Reke njuge ihinda-inĩ rĩrĩ tũbana ta arĩmi a makandamia nĩ tuonete thĩna mũno tondũ nĩ tũkoretwo tũtena kũndũ gwa kwendia makandamia. Nĩ tondũ mĩtĩ ĩrĩa twĩnayo ĩciaraga throughout the year. Ta rĩu makandamia tũrarĩ mabingĩre ũguo tũtirona gwa kwendia. Niĩ tani gwakwa ndĩna mĩtĩ over 120 na ndagĩka ĩno ona no njũrie aba tũthiĩ gwakwa mũgũnda mone ũrĩa makandamia mitĩkĩte kũu ũguo tondũ ngoretwo ndĩtena kũndũ gwa gũtwara. Secondly, ona ndagĩka ĩno thoko tondũ nĩ ĩrabingũrirwe ndirĩ bado na kũndũ gwa gũtwara nĩ tondũ makandamia arĩa nĩ dry na kambuni iria ikuo matigũraga makandamia megũtuĩka dry. Arĩmi aya maugĩte atĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa AFA magathĩkaga mawatho ma kũgiria wendia wa ngandamia itarĩ ngonyore, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũrahatĩrĩria arĩmi na kũrĩa morĩtie minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwa amahatũre thĩna-inĩ ũyũ. AFA nĩ yaugire makandamia matikagũrwo na nĩ ũhoro wa ma tũtirenda kuna watho no ona yauga makandamia matikagũrwo kwĩna andũ arĩa mendaga kũrũmĩrĩra watho matiũkĩte kũgũra makandamia andũ arĩa matarenda kũrũmĩrĩra watho nĩmo matigĩtwe magũre makandamia nĩ ũndũ wa kwaga competition kana nĩ ũndũ wa kwaga macindano ngandamia ĩgwĩte ĩgoka ciringi 40 na ĩgĩũka kũhingwo mwaka mũthiru twagũragĩrwo 150. Niĩ thĩna witũ ũrĩa twĩ naguo tũhiana ta arĩmi ta niĩ ndĩ mũrĩmi ngandamia ciakwa ndi gwakinya hĩndĩ ya AFA ya kũbinga makandamia tũtibotaga kwendia ngandamia citĩkagĩra mũgũnda na kĩambĩrĩria twabeirwo mĩtĩ ĩno ya makandamia twaheirwo variety I mean iciaraga o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ koguo hĩndĩ ciothe ngandamia nĩ irĩitĩka na nĩ ngũrũ nĩ twabingĩirwo ona tũtirendagia ona tiga nĩ ta rĩu marabingire marabingũrire ngandamia tũtirendagia tũtirona thoko cia kwendia aciari aingĩ arĩa twĩnamo haha ciana nĩ irarĩ irarĩ nyingate cukuru tondũ tũtirarĩ kũndũ gwa kwendia ngandamia na icio nĩcio tũkoragwo tũrorete igũrũ tondũ twarĩma kahũa twetagĩrĩra kahũa mbeca cia kahũa o mweri wa gatano rĩu tũteithagio nĩ makandamia rĩu kahinda gaka ciana irarĩ mĩciĩ ona nĩ bĩndĩ tũratwarire cukuru koguo ithuĩ tũraboya thirikari ĩno section 43 mekĩrire mamĩthengie na aba ũhoro wa gũkaga gũtwĩra rĩrĩa tũrĩendagia makandamia maitũ tũtikwenda ndeto ĩyo. Thĩna ũrĩa twĩ nau makandamia nĩ maraiwa mũno nĩ ũndũ gũtuĩka atĩrĩrĩ thirikari nĩ yarũgamia makandamia yacoka yakora mũndũ ũngĩ arendia makandamia barĩa nake ndaramũria ũragũra makandamia nĩkĩ. Rĩu twĩna thĩna tondũ makandamia maraiwa o mũthenya then ũgacoka ũgakora mbei ya makandamia nayo ĩgwĩte na rĩti ĩ igũrũ mũno na thirikari ĩyo noyo yaugire atĩrĩrĩ nigetha mũrĩmi wa makandamia angĩtetheka no agũri makandamia tũgũrĩrwe kiro na ciringi igana kwambata na igũrũ. Maugĩte atĩ mĩeri-inĩ ĩyo ĩtatũ thoko irakoretwo ikĩhingwo arĩmi matirarĩ na kũndũ gwa gũtwara makandamia mao, nyingĩ ikĩũmĩra mĩgũnda-inĩ na rĩu itirendio itarĩ ngonyore. Kũnene mũno twĩ nakuo nĩ hĩndĩ ĩrĩa of AFA mokire gũkũ na gwetha public participation ya kuga ũrĩa ngandamia cigũikara. Nĩ kwagĩire na thĩna mũnene mũno tondũ arĩmi matietirwo, tũtimenya andũ marutirwo nakũ, makĩheana mawoni mao, but at the end of the day tũtiateithĩkire. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩngĩhoya nĩ ao baida megũka gwetha mawoni mao, magũka kũrĩ arĩmi ma makandania nĩgetha tũkagĩa na njĩra ya kwendia makandania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ mwaka ũyũ nĩ twarĩo nĩ ruo rũnene mũno na kũ dictate mahinda marĩa ngandania ciĩkwendio. Tondũ thĩinĩ wa makandania maya maheanĩtwo nĩ thirikari, maraciara variety, maraciara both season. Na rĩu nĩ kuonania ta thirikari ta ĩrauga atĩ ĩra dictate atĩ ngandania ici ciana one season. Koguo tũgakorwo na thĩna mũnene mũno season ĩmwe ĩmwe ĩkorĩra thĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩgatuĩka ya kwendio. Nĩ mũbingũre thoko ya nja ya kwendia ngandamia ina makoro itariĩ ũũ, tondũ gũtĩ bata niĩ ndwarĩre mũndũ. Ngandamia ciakwa angurire ciringi 100, nowe aciumithia, aciruta, aciendie 1000, acoke oke anengere ciringi 70 kana 50. Mubingure thuko ya nanja, mwikire quota system, mucaina ni akue ngandamia ona akorwo ni 40%, 40%, 60% itigario bururi-ini uyu. Undu wa keri, thirikari na muno muno nginya county government ni tunyitirire arimi ma ngandamia. Murimi wa ngandamia guti kindu abagwo ni thirikari na guti kindu onaga, etagĩrĩrwo kũbinyĩrĩrio. Mũrĩmi wa ngandamia atuĩkire wĩra wake nĩ kũrĩma, gwakinya rĩrĩa thiĩ gũciendia agakora kuna mĩbĩnga ĩkĩrĩirwo nĩ kũthengio mĩbĩnga ĩyo yothe. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.